maundu mweru maundu manene na mega no nginya mahanike na no nginya mekeke riria rekire undu mweru kwi mutumia irete miaka 12 nikumonia na monirie na riu rugiro riake ria thakame aratuika ria gutuma Jehova roho yogoci acera kwa Ibrahimu oka gwika undu mweru arahenire mwana Isaka mwana utarari wa kawaida mwana ndungata ya Jehova muthenya wa muthi Ngai aroka gwika undu mweru thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku weterere ũmũthĩ tondũ aroka mũcenjeria nĩaroka gũgwĩkĩra undu mweru acera kwa Elikana na Hana aramaheire mwana mũnabii Jehova roho yogoci tondũ Ngai nĩaroka mũtũrĩre-inĩ waku ndegũka gũgũtigoro ndegũka gũgũtigoro Jehova roho yogoci aroka gũgwĩkĩra undu mweru ũndũ ũkũgegia ngoro yaku ũndũ nginya thũ ciaku kũmenya gũtarĩ nganja Ngai aracerire gũkũ haleluya Ngai acera kwa mũndũ mũtũrĩre ndũtuĩkaga wa kawaida Ngai acera kwa mũndũ othe nĩmamenyaga mũndũ ũcio nĩaracereirwo nĩ Ngai haleluya kwĩna mũtumia mũcenemu ũranyitire Elisha ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova roho yogoci na rĩrĩa mũnyitire ũgeni ũgoka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio gũtarĩ na kana ga kahĩĩ aratũma kũgĩe nako Jehova roho yogoci Ngai aracera gwaku akwĩkĩre ũtũrĩre akwĩkĩre ũtũrĩte wĩyandĩke akwĩkĩre ũtũrĩte ũmacaire tondũ Ngai witũ nĩ mũheani na Ngai witũ nĩ mũmathani Bwana Yesu apewe sifa acera gwaku ndũgũkorwo wĩ wa kawaida wetĩkania nani ĩtĩkĩra kuga wetĩkania nani ĩtĩkĩra kuga haleluya Ngai witũ no nginya ĩcera mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa tũingĩre na maandĩko-inĩ ma Isaia nĩ 43 kamwari ka 18 karaiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ naguo ũgũkunĩka oro rĩu nginya mũtirĩ kĩũmenya ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ atĩ nĩ ngũtũma njĩra werũ-inĩ o kũu rũng'ũrũ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ cia Jehova roho yogoci Yesu apewe sifa no rĩrĩ rĩu Ngai mũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩkĩtie kũhĩtũka Jehova roho yogoci rĩu mũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe marĩkĩtie kũhĩtũka Jehova roho yogoci tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aroka mũcemania na ngoro ĩmwerekereirio na ngoro ĩmũinyiĩirie na ngoro ĩmwetereire na ngoro ĩtatitikanĩtio nĩ ĩbataranĩtio mbere ya Jehova Ngai Bwana Yesu apewe sifa rĩu mũriganĩrwo nĩ maũndũ mothe ma tene haleluya mũriganĩrwo nĩ maũndũ mothe ma tene nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ kũingĩra Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ tondũ no eko mĩrigo yao mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa ũtitikĩte tondũ wathi nayo no nginya ũrĩata Jehova roho yogoci rĩu mũriganĩrwo nĩ maũndũ mau mothe ma tene riganĩrwo nĩmo biũ nĩgetha ũcemanie na Jesũ Jesũ arabatara ngoro theru Jesũ arabatara ngoro njega haleluya mũndũ no nginya arĩgũcerera no nĩarabatara gũcerera ngoro theru nĩarabatara gũcerera ngoro ĩtatitikanĩtie ngoro ĩtarĩ na mĩrigo ngoro ĩmwetereire ngoro ĩmwĩhokete ĩyo Ngai witũ arabatara mũthenya wa ũmũthĩ na wona oka no egwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wona agũcerera no egũgwĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũikarĩre haleluya acera mũtũrĩre-inĩ waku ndũgũkorwo wĩ wa kawaida ndũgũkorwo wĩ wa kawaida no ũtambara yawe arĩa mothe ũtitikanĩtie arĩa mothe ũkuanĩtie arĩa warumirwo nĩ ng'ani matũũraga ngoro-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ amba ũcigane namo amba rĩu ũmere hau ũcemanie na Jesũ rĩu atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ naguo ũgũkunũka oro rĩu Jehova roho yogoci kwĩna ũndũ mwerũ Ngai witũ areka naguo ũgũkunũka oro no ti rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hena ũndũ mwerũ Jesũ Kristo aroka gũtwĩkĩra naguo ũgũkunũka oro rĩu no ti rũciũ nĩaroka gũtũrathima egũtũrathima oro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo aroka gũtũhe mĩciĩ egũtũhe oro rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
Yes. Mwana wa miaka igana. Bwana Yesu apewe sifa. Bado kuna kwa rekelema. Yes. Ibrahimu. Kama Bwana wao. Amen. Kuna kwa rekelema. Yes. Ya Sara na Ibrahimu. Yes. Kuna kwa gaya rokeise. Ana watu ni wacho. Yes. Kwa hiyo tare nacho. Kuna kwa tena hinga. Kuna kwa gaya roka. Watu ni wacho. Ana wacho. Watu ni wacho. Wapala gaya roka. Bado kai tuna mhoke ku. Ana taka tabukinya. Ndio anaenda kukinya. Kama Bwana wao. Ana taka kukinya. Na meshiri ya maku. Ndio anaenda kukinya. Kwa hiyo wamaganya wamoze. Kama Bwana wao. Hawa raigura. Ni akori toheire mono. Hawa raigura. Dokata kukinyokia. Hauna gaitana goka. Agukinyokia. Agutu arepere. Agukinyokia. Afombarania. Tadene mhokeku. Wewe kwa Jehova kai. Ndio kwa ide. Ndio maana na maroho. Kama Bwana wao. Kuna mambo mekora. Kaya korukera. Badenya wamoze. Kuna mambo mekora. Kaya korera mabi. Badenya wamoze. Bwana Yesu pesa. Amen. Mambo kuwete. Kama tone korera. Ndio kwa Jehova kai. Ruko raye. Ndio na mokore. Ndio ya kai korera. Amen. Aloka wote korera. Ni masiama. Hallelujah. Kore ile mainde. Amen. Kore watatu mama. Yes. Kwa kai wito. Ndio. Watu zaidi masiama. Ndio na haona. Yes. Okana sangaleto. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maandiko maigana serere. Na kabusa kerado serere. Menyai mwetigere. Noro kama iwe ade ogwo. Mwana leto bakai. Yes. Aona kanagia. Amen. Na mwana mwote maria weka. Yes. Ndio wanyomoze. Amen. Ndio korado aya misiri mwana mwote. Yes. Masigaso kakomona reke. Amen. Tene na tene. Hallelujah. Jehova na wakomora nera. Yes. Iye na wakira. Amen. Bogo kirera. Kema Bwana wao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sana sa Israeli. Yes. Sikia hapo kinyete. Usake mena wega. Nuru mai. Yes. Sasa wote gera. Kema Bwana wao. Amen. Baba kwa wao. Nuru mai. Yes. Sasa wote gera. Bwana ndo mwaro. Bwana ndo kama wewe. Bwana ndo mwaro. Yes. Kama tutaenda kama wewe. Badanya hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana si kuna wakoro. Amen. Kwa nao tena. Yes. Para ya kutia kurede. Para ya kudia Jehova.
Rekegea gatungata ciake. Na mweria wa maithori. Arĩa matũũraga mamũrĩkagĩra. Mamwendera mamwĩhoka. Mamekagĩra maũndũ manene. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mamũrongoria. Nĩwe ameguũragĩra. Ngai wa Roho ya ũgooci. Arĩa mamũrongoragia. Nĩwe ũmeguũragĩra. Bwana Yesu akapewa sifa. Akamenyithia. Matirĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Marĩ aiki. Akamenyithia. Matirĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Marĩ aiki. Ngai wa Roho ya ũgooci. Marĩ mbara-inĩ. Marĩ mbara-inĩ wĩ wiki. Mothe marĩ na Jehova Ngai. Na mothe arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Na mũndũ ũrĩa ndĩreka, ũgũkunũka o roho rĩu. Ngai wa Roho ya ũgooci. Mũndũ ũrĩa ndĩreka, ũgũkunũka o roho rĩu. Tondũ nĩ ihũrĩtwo nĩ hinya. Tondũ nĩ ihũrĩtwo nĩ ũhoti. Warĩka maũndũ manene, no tondũ wa ũgooci warĩtwo guo. Rĩrĩa arathiĩ gwĩka ũndũ mwerũ, thĩinĩ wa nyũmba ya Elikana, arokire na ihenya. Aya na mwana. Bwana Yesu apewe sifa. Arokire na ihenya. Araheana mwana. Ngai wa Roho ya ũgooci. Haleluya. Ona arĩa agũka na ihenya. Akũhe kĩrĩa ũbatarĩte nakĩo. Ona arĩa aroka na ihenya. Akũhe kĩrĩa ũbatarĩte nakĩo. Nĩ aroka na ihenya. Nĩgetha akũhe na igũrũ. Aroka na ihenya. Nĩgetha akũrathime. Haleluya. Nĩ aroka na ihenya. Eke ũndũ mwerũ. Ũgũkunũka o roho rĩu. Bwana Yesu apewe sifa. Ũgũkunũka o roho rĩu. Haleluya. Maithori maku egũkũgiria o roho rĩu. Egũkũhe gĩkeno o roho rĩu. Haleluya. Egũkũhe thayũ o roho rĩu. Haleluya. Arĩa makuohire na makiuga nĩ wathira. Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Naguo gũkunũka o roho rĩu. Mũtuangi wa mĩnyororo nĩ araria ũmũthĩ. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Naguo gũkunũka o roho rĩu. Rĩĩtwa rĩa Ngai kũrĩ Roho ya ũgooci. Nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ũgũkunũka o roho rĩu. Mũgirania wa maithori araria akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Naguo gũkunũka o roho rĩu. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Na ũgũkunũka o roho rĩu. Acere kwa Lazaro. Ona akuĩte na kanunga. Kũrekekire ũndũ mwerũ. Haleluya. Kũrekekire ũndũ mwerũ. Tondũ Lazaro nĩ arariũkire. Araima kũrĩ andũ arĩa akuũ.